Megwenda DJ urugumite hau otwikire rwimbo rwa ndaumire ambire thabarĩ ya gũthiĩ Rware rwa Kigia wa Esther nigetha turehe mũtumia wa Kigia marenge keki kana tiega hau DJ tunengere rwimbo rũu nake mũtumia wa Kigia the first lady wa ũmũthĩ akorwo agĩkuhĩrĩria haha to celebrate the region. Twende kazi, tupa volume DJ. Oh yes, let's go Kigia at 40. Wapi kelele ya bibi ya Esther, Kigia wa Esther. Karibu sana. Yes. Yewa. Haya DJ. Kulia haha maito, kulia haha. Rĩu kũringana na watho ũrĩa hetwo nĩ katiba ya Kenya nĩ ũndũ wa gũconfirm ũhoro ũyũ nĩngĩenda baba witũ rĩu na gĩtĩo gĩothe you may now kiss the bride. Thank you. Rĩu ndĩrenda nake rĩu ũrĩthondekete keki ĩno ũkahaha acũthane keki ga nĩ ũguo wagucia tarĩ kaburaitho ũragucia. Haya, rĩu twenda tu celebrate keki ya birthday na rĩu nĩngwenda ũmĩoe igũrũ nĩgetha andũ arĩa me kũrĩa live wa Kūmūmünya TV mabone nĩ warĩa arĩa maratũmĩra kũrĩa mũciĩ ũcoretwo ngitani wega. Very good, manengererie ta bamĩrĩ, manengererie rĩu. Very good. Rĩu arĩa me kũrĩa mũciĩ we are celebrating the 40 years in industry ya Mùingì ũgwĩtwo Kigia na ndatigĩte kũina rĩu mĩigei thĩ wega. Haya, rĩenda rĩu mũnyite kahiũ gaka mũrĩ erĩ. Yes. Wow. Thank you. Rĩenda woe kahiũ gaka mũkũnyita hau na nĩgetha DJ ũtũhe rwĩmbo nawe Assumpta ũtũhĩrĩria tũrenge keki tũkwambĩrĩria mwena ũrĩa tũke tũthiĩ tũ kuja hapa saidia tũgete DJ twende. DJ. Haya rĩu ndĩrenda mũtumia wa Kigia nĩwe ũkũmũrũmia tondũ tũra celebrate 40 na rĩu ngwenda anyite piece ĩmwe. Sawa, wa mũndũ nĩ ũmwe. Tia mũhuko. Haya, ndũkũmũrũmia na hũma ũrũme ũcoka rĩu ũmũrũmie. Rumana kanua umuthi ni wendo na nyimbo na achievement ya muthe murume. Haya DJ we nete aikiani wa kĩrĩa kĩara mũnyita ũguo no homa na stress. Rĩu aya manyitanĩte ũguo mwaka ũmwe 75 maikarĩte ũguo. Rĩu ndĩrenda rĩu nawe Kigia ũrũmie madam keki na ũcoke kũmũria maũndũ.